Ĩno nĩ ĩmwe ya mbica iria iragũtũnga itũũra-inĩ rĩa Emian kaunti-inĩ ya Narok. Barabara gũthũka makiuga thirikari ĩno nĩ matiganĩirie. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa itũũra rĩu Fred Agwenyi, nĩ augĩte nĩ kĩeha kuona indo cia waki wa barabara kaunti-inĩ ya Narok ciumaga kware-inĩ ĩno no aikari arĩa me hakuhĩ nao matigunĩkaga, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũthũkanga gwa barabara. Na shida ile tumekuwa naye ni barabara. Sasa tunataka tu kuomba county government, kwa sababu tumekuwa tukilalamika mara mingi ya kwamba sasa imefika mahali tunaona kama tunafika mwisho, barabara yetu itengenezwe. Oho aikaria nĩ maugĩte barabara ici nĩ ikoretwo irĩ thĩna mũnene kuona nĩ ihotometie mĩhang'o yao ya o mũthenya, na oho nĩ icũngĩrĩirie ciana nyingĩ kũgirĩka mũno rĩrĩ marathiĩ thukuru. So ningependa kuulizaje, unaweza ua chemichemi ya kitu ukatengeneze mahali ingine? Nadhani kutunza chemichemi ndio muhimu, ndio ile iweze kukupea manufaa zaidi. So hii barabara yetu ni chemichemi ya manufaa yote ya Narok. Rĩu aikaria nĩ morĩtie thirikari ya kaunti igue mateta mao na mahote gũthondekerwo barabara icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩcuki wa Ng'ang'a.